wa mbere mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo no ũhonagwo ũngĩnyitwo tene nĩgetha ũthuthurio tene ũrigitwo tene. Na stage 1 na stage 2 ya cancer hau nĩ ũkũrigitwo na nĩ ũkũhona. Wakinya na kũu stage 4 mũrimũ ũyũ watherema na wathama nĩ hinya kũhonia, koguo nĩ ũhonagwo kũringana na rĩrĩa wanyitwo. Wa kerĩ he kĩndũ gĩtagwo biopsy, andũ metigĩrĩte mũno ũhoro wa biopsy. Okorwo mũndũ ekwo biopsy nĩ yũragaga mũndũ, biopsy ndĩũragaga mũndũ, no kaingĩ wahota kuona mũndũ ũyũ ũrakinya hĩndĩ ya gwĩkwo biopsy nĩ mũcerere, nĩkĩo haragĩa gathĩna. Koguo nĩ hendaga biopsy nĩgetha hamenyekane kana nĩ cancer, na korwo nĩ cancer nĩ mũthemba ũrĩkũ na nĩ grade ĩrĩkũ, ũcoke ũhũrwo mbica nĩgetha imenyekane nĩ stage ĩrĩkũ. Koguo nĩ tũkwenda gũthuthurio ona tũtarĩ tũragĩa gĩtũmi, ũhoro ũcio nĩguo twĩtaga screening. Na wa kerĩ ũngĩkorwo na mũrimũ ũcio wa cancer na ũnyitwo tene nĩ ũkũrigitwo na ũhone. Na 3 andũ matige gwĩtigĩra biopsy na gũthuthurio. Mathĩna mothe mahana ta mũcumarĩ. Kowe ũngĩkorwo kĩrĩa ũĩ kũrigita nĩ malaria na typhoid, iria ciothe ihana typhoid na malaria. Koguo wathiĩ ka dispensary kau kaingĩ wahota gũkorwo ũkĩrigitwo typhoid na malaria na H pylori, matirĩ maramenya hena ũhoro ũngĩ. We ũngĩkorwo wĩna dalili icio nĩ ũrarigitwo na itirahona, no nginya ũthuthurio makĩria. Ũngĩũka nĩ ndakũrigita nĩ ndakwĩra nĩ malaria, ũcoke nyingĩ malaria, gũtikĩrĩ hĩndĩ atĩ ũranyita malaria, nĩ ũkwenda ũthuthurio nĩgetha ũmenyekane nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũrimũ ũrarigitwo na ndũrathira nĩ kuuga ndũrĩ ũramenyekana nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Koguo we mwenyewe ũngĩona atĩ dalili ici ciaku ũthiĩte ũkaheo ndawa maita merĩ na itirathira, we nĩ ũkwenda rĩu ũcarie ĩyo tũreta second opinion. Na twagweta aya tũrauga atĩrĩrĩ, andũ mathuthurio matarĩ maragĩa dalili, hau nĩho tũkũnyita mũrimũ ũyũ tene na nĩguo tũkũhota kũũrigita. Yes.